Wodi-inĩ ya Theta Juja, ciana aciari ao hamwe na anyititemi matiganĩte mokĩte hamwe guthaka na gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa Cheer Up program akĩũria aciari kũheaga mweke ciana cithake. Aciari nĩo maheaga ciana kana nĩo maimaga ciana tũmĩeke twa gũthaka, na rĩrĩa mokĩte kũndũ ta gũkũ nĩmekũhota kũmenya atĩ nĩ ũigĩrĩrĩki wao gũkorwo makĩhe ciana mathaa ma gũthaka, ona ningĩ kũmathondekera kũndũ gwa gũthaka onongorwo nĩ mĩciĩ kana kũrĩa maikaraga, ku make sure kwĩna iharo iratigio hĩndĩ ĩrĩa gwakorwo nĩ maragaya ciea nĩgetha ciana cione gwa gũthaka. Aciari mwena ũyũ makiuga nĩ manogokete kũigana gũthaka na ciana ciao. Kana ona rĩrĩa mwana arathaka nyũmba ndũkoneta arako disturb kana ndũkoneta he mahĩtia manene areka, gĩtũmi kĩu nĩ kĩhoto gĩake na nĩma mwana nĩ abatie gũthaka. Na nĩkĩo tũnyitanire gũkũ tũrĩ aciari aingĩ mũno, ciana na aciari, na tũthakĩte biũ. By the way nĩ to enjoy. Niĩ ndiroĩ gũthaka nĩ kwega ũguo, ndiroĩ gũthaka gwĩ cama. Maũndũ gũkũ nĩ mwecheche, tũthakĩte biũ. Ithuĩ tũthakĩte, niĩ kwanza thakĩte. Niĩ ndatwarithia mũithikiri, ndahũra volleyball, ndaroga mbanya. Niĩ njikĩte maũndũ maingĩ ũmũthĩ. Yani ona ndaigua ndĩ mũkenu. Niĩ ona ndiroĩ gũthaka nĩ by the way. Ciana ici iria nĩ cia mathukuru matiganĩte cikiuga gũthaka nĩ kũmahingũraga meciria. Inasaidia health yako, kama ukiwa na stress, football inasaidia unakuwa tu na furaha. Alafu inasaidia mwili yako inakuwa changamfu. Not all the time, but I challenge my dad. My dad is the one who likes playing, not my mom. My dad likes playing. I feel like a connection. I feel like we are understanding each other, and the mood of the game is giving us that relationship vibe, the father and the daughter. Ino ni ceceni ya Inooro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.